mondo. Aliga kwa ngoma ni kilio tupu na kusaga meno. Yes. Na utakuwa nje huko na ambao wanabweka. I'm telling you. Yes. Akorowe horo murito. Roria na akeuria anakamagira kwa ngoma ki. Ito no maria maragikwo ri. Nowadays ando matire rohoro cio murito mana matarithagiriria mundu mweno cio maica mamuno mana magatumotiro mweno cio ri baigi maica ma Ndio gwite murango njira ya kwa Ngai ni njeke ya kwa Saitani koragwo jarie ona mutiguthanaga ciande aca kwa Ngai ni kugiginyana kwa Ngai ni mugiginyano ne ugiginyane ne getho tuge ati no gwikinya hare kamoro ne kiaroria anake magira gake wa Saitani yes na gatiuga wa Saitani maundu makome mahuthu muno utikona horo cio wa kuheana muno ne getha maundu matuike ne makinyanira aca ni mdogo na mosmos migiginyanire yako ndire ruo ugekora haria ungigikienda kaigua wi sawa no ninge in the end ukira wone kuri hinda ya ituiro ciaga mena hinda riu ni rigakore hinda ria thina muno tondu we na mucukani mwakorwo mwi kindu kimwe bumper to bumper yes mutoro ni tagutwarana gwikiona riu maundu magikurituhira na agani juga oranyana andu magitungumania karigwo mundu atungumanagia niki kinene tutuiki ati kiria gite uratengerania nakio ni no maundu ma guku thi by the way taruna kuri icagi-ini ungithi by the way ukora andu maiganire wega muno na kuri icagi-ini ko no makoma me sawa no makoma horeire wega matina maundu macio maingi kagunda karia gairwo hau ni kwa ndira anako aikuruka tarunyona anako gwitu ukoraga ati mundu ucio ringi na tugombe twiri tu ni twakoragwo agitungata na tu ena karia na tiria rita kuria riri rita inya ng'ombe igiri rita ithano rita inyanya na korwe sawa well set yes kanyumba gake inena kanyumba kega gatu mahiga kana kabau kega thondeke wega biu acoka mundu ucio ni ararithia tuguku ritiguo yes ukora baithe na tuguku ena gacogo hau kega na tumira tuiganona na ena kanyau yes ena kamuvi na wagaithari wathikiriria mubango wa mundu ucio ri maundu maya utarira wegeka rucio ri yes ona magaukenia ukaigua iga riu ri ni ona rucio na ndirenda gwake ari ni njukire ngire mirigo iri ya mahuti na haha yes na he handu ndirenda kuhariria hau wi tondu mbure ni rorete ki kura irorete kura na rugano rugeka atia rugathira rucini agakama ndio kirakama he mundu ringi ukimwagira karia rita icio ciganona kana konu otwaraga ndiri kana agatwara ndiri uhoro ucio gakorwo ni uhoro muthiru mundu ucio angithie kwa Saitani ni undu wa gwikate oko ni thiri kona thina mundu ucio mundu ucio angithie kwa Saitani ni undu wa gwikate utire na routine yes ni undu uria ekaga hingo ciothe ekaga oguo na Sunday agethira kanitha na okorwo kwina handu kuguthiagwo o ku itura-ini ri okorwo ni ta Saturday ri ingi kwina uthoni wa mundu fulani kana ukora by the way na okirire tene na abanga maundu make mari ekaga ng'ombe agatigira ni ciaria nguku ni irite aya agacoka akauma agathie guteithia agetindira kou ne kubanga ore iria reke rigukamwo kana rigutwaro agetindira kou by the way na agacoka akawahunduka o mathaa maria yes no you tell me mundu cia ngithi kwa Saitani to ni giekite no ithuiri guku ona ndukoragwo na mubango ore ugeka rucio wega mbere ukoragwo giciri uri ukuhiuria andu routine yaku ukamigatha ikando uri ubataire ngokira thaa ciganona ndithambe nyume nyumba by 6 nigetha by thaa igiri ngorwo ndi town nyingire wira-ini wakwa kana wabici yes thaa cia ranji thiĩ ranji kuma hau ni kuhenia andu na thimu
Kwa ni andu na thimu. Yes. Athiri ndungi. Na gwethera kuria mungi andu ra mangi guteithia kugia na ndiru. Yes. Na kugonia andu. That is it. Yes. Wewe guku na kuhenia mutumia waku. Kuria na kuria ground ri. Mundu ucio by the way akiri sawa muno. Ona mutumia waku ni oi nake ni ari mubango wake. Ena mubango wake na akaiganira. Aiganire muno ena ku by the way. Sawa. Riu guku by the way ni ukire utwikaniria estate kwa Saimo. Ukire wonera uya atiri na nyumba yakwa ru ni kumisejia mabati hane mare Saimo ndekirite mabati mega muno. Ni kumisejia. Ejikire mabati tamacio. Arekirire. Kuma hu kambiria kumenya uri kugonia andu. Nigetha wone mbia icio. Na kura matire na ru acha nyumba yake ni iganire ona ndukaigwa ngeria stories ya nyumba ati akane ndirenda gwika anga guhakarangia kagucenjia rangia kagucenjia ndui anga ndironire kate na ngari nene ni ngugura te ndukigwa ngano ta icio na ku acha na guku ni ku by the way gwa mundu akwira atiriri ona kiria ndirenda ri nona hali eno yakwa niyo ndenda kwendia akimuria ukigure gari kanina nini kana atia ndira kugura TX yes anema akambiriria riu ndiro akwandi gocoka igua hindo arakwira uguo ri he mundu maratunya mugunda niguo arenda kwendia ongerere arenda kuongerera tondu riu ri macenjetie nginya taito kuria kwa rats na ni maramenya kwendia marawendia wene bio kiria mu drive ni tamayo na kuri icagi ni gutiri tama icio ndukaigwa mundu ati kwina ndiru cia migunda na ku gete ati na ku ati mundu akwira gete na rukira ndireciria ri ndecia kuiriga mugunda wakwa na kiria na ihiga njoke njikire rugirwa thitima ni undu wa wicio ya wikuo macuthanagiria ku Mwangi Eni ha rugirinde. Tada iria gacumbe. Ndo rugiri turone muno rwa mukinya makuruga mahau na marie uria gwake ndo. Ndo gwake. Rwa maruru. Mauti ma maruru. Eni kana mekigi. Na makari ya story. Mekore story tu. No horo weke atia. Ugathira. Korea gwaku. Tondu ambite ukairiga na ihiga. Wacoka ekera CCTV. Yes. Wacoka ukaiuria ugekira nyamwira wa ere ngega itagwa ngaki reza wekira reza nwikirite yes na thitima na reza yo tori ene wa engeru anga ikoragwo igonyete oguo ena kiria meigua mekunyi ya ndipo mutiolalaga aza ona ndaria menya wiku kana utari ku ndakimenya ndakimenya yes ndakimenya ka wiku kora itagire andu matikona ambitions aza matete na maundu macio manene aza ono kehtukagira we faraini ukona kwa ukona nekirite kuburi kogo ndari kuo ajothia wona nekirite kuburi goko nginya ngeti ndumenyaga ne ganyire kana tinganyire ndo ko ehinge through no ri urekaga ira tiguo ngwikaga umuthi aza ndukona routine nduri mara ni ngukora handu ikaritie andu atatu na nikumahenia uramahenia ni ala magonye wara utwikaniria gatagati-ini kao akora icagi-ini ri icagi-ini uko kwega na matire maundu macio maingi guku ati irio no nginya irio na nyama yes kuria ukoraga by the way na ni hwaini matherukia andu mamanywe na cai makoma na mesa njo oko akora andu mana cai ukuria utiuma kindu kingi Hono wa misi ukarwa ati irio no nginya irio ciina nyama ati na nyeni ora ne hwaini by the way uroirwo ndumo guo igacoke karingo guo maita mana yes ugekirirwo hau ugekirwo ndu mataigire kana ithatu icio gwikirirwo hau unyona cai na ndungu gikombe gia cai yes ewe ukanywa ugakoma uikurukira gikombe kia mai no ugakoma ge sawa muno eyo ni dina di breakfast no bone guo ina ni sawa eyo ni dina yes matire utaratibu asa mubango ati watu kuria kiaga tu hwaini ati nduma ati iria go hindi ya breakfast ko nduma ni sapa kuria
ona mutumia mwarikania na mugunda-ini tondu mugunda riu thikũ ici mundu wina nginya handu hake na gukiumira ringi marikia thaa mũgwanja akame acoke ringi ni agwethaga tũmahuti twa ng'ombe irare ikiria ũtukũ mutumia nake akĩrĩkia 10 ri agaikũrũka mũtaro agathii akenja tũtũma tũtano agoka agatherũkia makarĩa na mũthuri wake hau makeneire Ngai akĩambata na tũkũ gũkũ rĩu ũgĩnengerwo ũndũ mahwa-inĩ ndũngĩrĩa ũkera mũndũ wĩ mũcera ndũngĩrĩa mahwa-inĩ ĩyo nĩ breakfast wereta dinner utie kindu kingi murugite guku ndũngĩrĩa rĩu ici mũndũ abataire kũrĩa akome kana aume athie oigĩrwo hau na cai oigĩrwo hau na cai wona gũtirĩ maũndũ macio maingĩ aca those guys are wonderful. Yes. The folks back there. Wonderful. Ukoraga by the way ni kuruga mararuga. Matire na uru na mundu. Aca. Magathiga waru. Magathiga ndũma. Na magathiga marigo. Igekĩrwo riko. Igakarangwo. Ikaima riko mugeka ati. Mukaihũrĩrwo. Rĩu gũkũ ndũngĩrĩa tondũ rĩu ũrangĩrwo ũkoria atĩrĩrĩ ngũragia atĩrĩrĩ mũndũ ũrugire rĩ kaya tathiĩte thukuru ekĩra carbohydrate theri tondũ rĩu nĩ carbohydrate theri na maguta rĩ arenda tũtuĩke kĩ gũkũ kũrĩ maũndũ macio atĩ ũrĩa irio na greens anga ũrĩa na ndũ anga ũtukanie protein anga na vitamin anga ndũ ũthũngũ wa gĩko ũigĩrwo side plate ya nyeni hau kando ũrarĩa mũkawa so go kahia ayo kale irio na homa ayo na homa na kahiu uigirwo side plate au ate ya nyeni no wekererwo riu haha no wekererwo tu irio twaku haha ati coke ningi ati gatheri uwirwo tu matunda watinangerio apple na gacungwa uigirwo hau na kanyamu gaka kagetagwo kiwi turie wega na kia middle class oraria wega oria gicagi mathire rũu akona nĩ matunda nĩ mĩembe rĩrĩa ĩ season ĩ sawa teithĩkĩte nĩ iguna mekũruga marigũ matukanie na ndũma na matukanie na waru ikarangwo na ũkoraga twana tũu tumĩtie nda na kũu na twĩconjo na maguna kana makondo macio atĩ nĩ ũrĩa tũharagĩria gũkũ atĩ gũthiĩ kũiga atĩ makoragwo marogotetwo makaigwo kũu thito no makorogotwo makaigwo hau rĩroragwo rĩrĩa rĩru rĩrĩa akona hingo ya maembe mũndũ nĩ wokĩra ũkoya iembe ũkũrĩte kana ũgathiĩ mũgũnda ũkarĩa iembe na kũu oko niguo tũritũhagia maũndũ atĩ mũtumia nĩ arathiĩ shopping ya matunda athiĩ thoko gwetha matunda na greens athiĩ thoko ũkamũria na rĩu gwacoka gũikara atĩ kũ indo ciĩ na goro ndahũthĩra 6,000 topics rĩ koria kaĩ andũ magĩire mbia atĩ matunda matheri ngĩthiĩ kwanyuĩre mamu wanyu ũrekire shopping ya matunda ya 6,000 no akũrie kaĩ no reretwo na ngati na mbera arakũria meha tondũ areciria mararehirwo na turera nĩ kũingĩha ka tũkiuge atĩrĩ mothe rĩ ma mwathani